nĩ ceceni ya Inooro TV. Nero cineronge rwega na maceni ahitia muno niko njiga hakuhe na macimo kibani wa ngojiri tondu nyendaga gaikara harayu niguo ngamuna no thiu uri aroka no ne njwe twathie buriki ni ngocenjerio muthenya wa umuthi tukakubirira na kigo kia mwathani Efeso 4 kamuhari ka 26 mwarakara mutikehie no igwa kimani mutikareke riwa rithwe muri ona marakara na mutikana he mucukani kamweke notekera kino kigo kia ngai guthomera ringi ndorota gitana haruka wega kenyite ati mwarakara mutikehie mutikareke ruhiu riwa rithwe muri ona marakara ona mutikana he mucukani kamweke ni Efeso 4 kamuhari ka 26 muthenya wa umuthi gakinyita Mike Jega karibu sana. Asante. Urioho Ni ndio kuoega ndamuonire mwalifio muno cia utani ndigwete kunuka na sere iturari na wagenye rumo wagenye hoi tukiaria cia rutani na kuria bururi wagirwo ni guthie tukiagirwo ati kumo hindi ya Ambrose Odongo Adongo na Francis Nganga ukorwo ati tuturaga tutengera ati arimu matura matiti muranaga goko you know no ngingia kugia na kaundu ya kuingirana ati arimu aya ari uhoro wa kuongererwo chioni uyu uhoro wa kuongererwo mishara ni uyu uhoro wa kuritaya ni uyu maundu macio mathie maiganirire na horo mwega na regere Jega tondu ni ndekaga utuiria wa ririkana the ndo togire tweta muheshimiwa twendaga nake tukamwaramia meciria there ni akinyire andu bilioni 8 guthie na iguru no kana kwira utania cia terere ether a usable skill no ether kodingi ni mawetirwo kira wathomera kana university kana no tau no thome either ke Germany tau ri kurikana kwina mawira metanirwo Germany ta ngirita ithano ni kurikana president yake anarira no watwiria nginya kuria kwa labor thina ni ati ungikorwo ndwike Germany ri othie kwande kwate ona we mwarimu mwega atia ona ukorwo ati no hetwe kichani gathie ukorwo ndwike Germany riu hau ni pole haya oya EU ino Odinga aretha gite nguciria ni moire ruthiomi rwa githweri na muno tanginya South Africa kuria kungi riu kuguo no imagine mwarimu wa githweri ri no arore one hihi angikiuma kana gwithomithia online no ne andu hagutinda makingatana na thirikari guku ri ringi no akorwo we ne akiandikirwo ru akere na retainer no hihi no athomithie ciana icio na njira ya githweri oya China China ngioka tone juana tukana na guku ri China ngioka guku na kuri na kaundu marenda Kenya ri one kwaja mundu ramenya ge China tangaria githungu ona nini riu ari hagocio tondu ne kuhota gutaura gio China kiu na hihi githungu kiria very true kuguo no agakira utani itu skilled labor meciria muno maira macio maragithie na mbere maretwa ngari kindu milioni 1 ano amitaga muno skilled it's labor. A skilled labor ti unskilled labor na rejukura muthenya tukwaria maundu macio ni tuhigira muno mweshimwa o response kumane ngojire karibu sana thank you muno kwa ndugitorania na Jega kuhega no kita kuhega karibu sana no gairia no teti waku ndikana urio twitaga haha kwa wothe uthia ugakera ukaiga kaburi oiguru eto tirakuria tumutu na nendaga ku practice na nie muno ona mandiko ma ngai ikira rohiyo hau thiini na hatiri handu handikitwo mandiko ya guthomaga rohiyo na no we pio na ne ibuku ria ngai ibuku ria ngai rugite atiriri reka honokio waku utwarane na cieko ciaku ndakwira riu ndugakorwo hana uri uraugiria ati arikia wira agathi gutuika bishop ungituika bishop atia uhonokio waku utaratwarana na cieko ciaku riu we nawe ri ndona tororete oha tondu ko ri hunjagiria no kaunjeria cigo kina ruhiu thiini na riu ndio dikeria haitwa akemure magaithie dikeria to akemure muthenya mwega jambe no mundeithagie ni enda kunduruma muno
no akimenya kagwaje haha na kagwaje riu twathi thake senate haya yes no na yu kule andu me scale cia muthemba na muthemba no dai kunia uko ikamba-ini kwaroga maikamba we riu ri uci uhunjia wa mundu uyu kwa gutwana ciiko twiritwo tucokaniririe na tukanarare na ki na maraka gitu wa uhunjia haha riu ri andu othe no makatwaranirie taro twi Kenya imwe no ndu tuma mistake agajenga ati dana na kagwaje tu na kana ucio ni Murang'a na no we need to put people all our tribes and everybody in tribe in Kenya together siasa na marumo magni tofauti koguo ri juge ni thank you muno ni undu wa gutwita kimuri no guo ndauga tihititie na ni nguhoera muthuri to tungatonya kuria senate to ni ndikwe githuko kingi muno ya kuma na maniururi uyu ni professor ni tukamuhe leadership ku nigetha atuteithagie na ta ku interpret maundu na guthoma constitution na nduci muto wa keri ateithie senate nigetha ikorwo na maundu marathi uria marathi magirire na hindu tukamicejia tumetue upper house tuoguo tuagwo house tukametue upper house nigetha ikorwo ikiria koguo ni thank you muno makiria na tukwendete na ni kwendete muno makiria no riri kamya no anyenda wanengera muti muigo to cio ndona woka naguo hau uga ati horo wa prophet tukaga atiriri tondu ndu andu a ruguru mutiwe gikuyu uga atiriri murungu gritagia kahea tondu uga ena uge muikiri to gukigritiki wathiri no asa ndi kugete uguo no ru jengo menya riu no igo mundu register aje atiriri ati andu a ruguru tutiwe ki gikuyu tundi enda confirm uga jugaga ithi tuhana jagatha nitũragĩrwo rũa-inĩ kana tarĩrwo nyama-inĩ rĩu no ĩguo nĩambĩja kũngana kũrĩa kũngĩthũka njũke central rĩ akauga atĩa kĩmũndũ gĩkĩ kiumĩte kũ ũcio nĩ karibu sana takagoja na tucoke ka turagwĩtire hwainĩ karibu sana. Asante sana. Ni wega muno nikujitana mheshimiwa na tucamanagia cikaro ingi na miario itu ndire yahengicana ni tuciraga kimwe na riu ni ndamenyire tene ati senator tukuona ake na ikuru na tukurutania wira nake ni mheshimiwa uria ugathi riu ruriro wamberia kuona ni twamberia kwibanga na tukurunyitirira ona kungithio ria guguthie na muthuri uri tukumuthaitha muno athie mbuke nigetha tukahotaga nake kumwira haria rita ruriri haria tondu mungira kwibanga ni mukabangwo niguo twerirwo na mundu athie haria agirirwo gukorwo ari ningithi kurwira kuria giti kia MP Murang'a riu ngukora rika ria ciana ciakwa na riu no igwa hauti hega riu generations irute wira kuringana haria mekite atia ni ngatho muno ni kunjeta studio rita ringi turari haha last week ni ngatho muno na ngwiciria kiu kia last week ga turacirio wega muno ndari handu egwitwo Kangari kuria Murang'a athuri ya Kangari maranjira ni mwacira muno na o haria mari ndamageithia tondu ni marakinyitete ugeri na njira nene muno na tukakiuga tukunyitirira ruriri witu tukunyitirira atongoria itu aya tuhetwo ni Ngai na tugucoka tunyitane ithui tumenye niko turorete ta ruriri ni na hekio kiurio ukuretie mheshimiwa amuria ni uramuonete na kuria mena ikamba tatwire niki kirathie tondu kumanagia na hau ndacoka kurora nenda-ini ngarigwo andu marauga ni urarugire riu no ingira waipa ndiacia kurathie na mbere ta kuona na Kalonzo na riu ri nie ni munjuwe muno ona riu ta senator uyu wa Oroka wa kuria Murang'a ri twanaruta wira nake mwingi muno na ni anjuwe nie ndikuga ni haha ni au na au ni onguruga na au ni onguthie gutie kuruga kurari ho what happened wa mbere my step sister aiketio mitamboni na ku athire miaka mingi muno makiria na ciana nyingi muno mutumia umwe na ciana 16 na ni miaka mingi koguo ciana ena ciana cia ku nyingi muno koguo ni ciana kwi the family andu ta magana meri kuta makikite ku makaikania ku mageka uguo riu ri ikicoka njoe ihiga nyambeje kuhura ikamba ri what am I doing? I'm fighting my sister.
yuji wa magwa ale urumuna atako tona ko na ke kuma igwa kana na ke na murwanye no le ateithagia kibake muno makiria ya mwabanga mo malo adu itumite gitari na yendore ndaka kamega igicokanya birie bara asa person na mundu tocio ri ndira affect ya ndu kuria ke ona tungiamba kurwa nawe tondu wa marwa ni muthoniwa nwakiwa riu ni murwa Michael agurite kazini yakwa riu takithikirigie riu ri nona igithathiri yake ni ajitaga mama yes riu icoke uge ati riu nona family jenga riu ri ni ndathi Mombasa ndathondekire organization iyo ya gutwara andu nja na ki na ngithondeka kabila ciothe gikate na nirathi na mbere twatwara andu nja na organization tukona taundi na mawira ngiri committee ma thirikari maria ngite na through my system 10,000 kondo ni marathi wira ni mendire muno na makinjira riu ri ni meguthondeka muthenya wa ikamba wa culture ni mekona ndimaririe na ndimariheria andu acio kwikate riu you see kuigwa me haha na ni ndirathi kiria ri nyamu no itu yake kuyuri what is the problem MP on the twedo kutoya nao bunge kujiri tumekuja ndege moja na si upitie hapa kwetu tusalimie what's wrong with that wathiaga ngogoyo irathi yako goyo ukegerera ikamba-ini taumari ngogoyo itunduga bagiri hwaini ugicoka gitika kuga ngegera ikamba-ini kuti ikamba-ini kegera Mombasa kule mari na mucemanio to ni halo renda guka riu rege mageithia na ngimera riu ni wega tunyitane andu othe makorwo meki ni turonio ni muthamaki witu andu gwethana na kwaria hamwe na gucokaniriria there's nothing wrong with that na riu ni ri ngwire na ni kwenda gucokera ogwa gikugu tumagithikagiriria ni ndikuagirwo mutwe wakwa ni mundu mutwe uyu ngai aire agikira mwiri-ini wakwa koguo nguaga mutwe wakwa na gwiciria maundu maria mega na maria moru na riu twina my brother hahari tutigarite maundu manini muno gutiga twacetera agency gutiga twacetera agency ni kumenya ni gukahau ndina miaka tutiga twacetera agency yes system taone maraumirire ni kuona ni turemetwo riu uyu angithikana ni thie tono tugagithie muthenya umwe matuiniri tutigo tutabangeje ciana icio ndu mwega wa gwikari tutugaciririo tondu kuria ngai yugite guti mundu utagatuge iru mbere yake mbere ya ngai so nikyo ndagirire ku ngecoa guthie kuria turari ngogoyo njega muno twaina nyimbo cia tene no ndamenye ndi mukuru taruraire muno wothe gatuga na ndio rageithirio muno oihe kwa kwanja ri weri ukirari ku uidaro mwe wake ngogoyo kanyambe ku ndo kurumo wedete iko rumwe wedete ngogoyo ngogoyo hero mwenyerete muno ruga mwendo wakwa ri ya kamenya ni ugokari kaguthejire komereirie niko jega tutonyeri president ire ni gutucoke cia kirema president ramonire mendege emwe na mutongoria wa mungethaniro hwai na marakinya kuria FOCAC yetu Forum for China Africa Cooperation Forum for China Africa Cooperation itagwo FOCAC yambiriirio 2000 so ira celebrate miaka 24 na niyo yakitererie no yakuma Mombasa nginya Nairobi nega akakuma Nairobi nginya haria duka moja na niyo riwe gwaka kuma duka moja nginya Maraba nigethe coke ikahe Uganda besha maraka kuma Maraba nginya Kigali nginya boda yao na Rwanda na Rwanda ni ambiririe gwaka ciao kuigwa Kagame nake ari oku nigetha nake yake kuma boda ya Uganda amitware nginya boda ya Congo amekinyia Congo nake mundu wa Congo amioerere amitware nginya taudi etagwo Matadi Atlantic Coast umugi kugigua ni anogio ni bururi uyu ndu wa indo kunyiha na bururi gukundera ukahaica mugithi ugathie nginya Matadi ugathie ukendi indo cia gacoki waigua ndo ni mathukire guku kwendia matiragura boni ira cia kugurwo ugacitwara Matadi nigetha igakira Indian Ocean Atlantic Ocean irorete Mombasa kiria New York na bei njega ni horo mwega njega tondu ndauma inoro ni ndendire muno kurumirira China ri irenda kuira maburi ma Africa atia riu githikiriria president wa America wa China ati kuria tongoria Africa mambiririe kugura indo kuma China na kuongerera imports to increase their imports they know Chinese goods including electric vehicles
waigua ngari cia thitima na nyamo ici ciĩtagwo ata ici cia solar ici solar panels. In exchange wa jenga niho ha niho ara hakururagirwo biũ in exchange for more pledges of loans and investments. Ati mwanjĩrĩrie kũgũra ngari ici cirathiĩ na thitima na nĩ ũndũ wa kũrĩa future ĩrathiĩ ati muongerere na muongerere mũgũraga indo wega no muongerere makĩria na hamwe na solar ngari cia thitima na nyamũ ici cia kũngania mĩaki panels nĩkĩ nĩguo twĩcirie na ithuĩ tuone ũrĩa tũngĩhota kuongerera ngombo njohoro kuma kũrĩ o prof utongoragia Africa Policy Institute tondũ wagĩũka gũkũ ũrĩa tũgari ĩno igĩgĩ nĩ kĩmũrĩ ũrĩa tũrakiuga university oho-rĩ tũkerwo kĩndũ kĩmwe ningĩ tũkuona kuma kũrĩ thabarĩ ĩno ya president nĩ birioni kĩndũ 40 iria iratuĩka 53% na nĩtũkwenda kuona atongoria aitũ makĩaria onao gĩkũyũ-inĩ njengo nao matigagĩkire arĩa mathurĩtwo 53% nĩ imwe igũkorwo ikĩrĩkia projects mamwe ta barabara ta gũthiĩ gwitũ mau na kũrĩa kũngĩ 53%. Koguo 53% nĩ kuona nĩ kĩndũ birioni 23 out of 40 nake mũthuri ũyũ wĩtagwo Odinga-rĩ agĩthaithanĩrĩrwo kũrĩ presidents a Africa tondũ nĩo magathurana kĩrĩkũ campaign yare na ngĩhota hihi gũkĩheo mũkerenywa-rĩ wa gwĩka campaign-rĩ ndũĩ no kĩheo mũkerenywa nĩ ciringi icera rĩrĩ atĩa hihi tũkĩambĩrĩria reke twambe tuge atĩrĩrĩ andũ arĩa marũmĩrĩire ũhoro ũcio wa FOCAC and by the way nĩ wega kwĩyanĩka haha tuge atĩ niĩ nĩ ndutaga wĩra na thirikari ya China. So you are interested? Na njĩra tuga gũtuĩka interested. I'm entrenched for 20 years. Nduraga ndĩ consultant. Okay. Na nĩ ngĩkoragwo ndĩ advisor. Na rĩu ngwĩciria level ya China rĩu nginyĩte level 4. Urete President Xi Jinping tondũ maroraga na kĩama matiroraga na thirikari na level ĩyo yothe ĩtagwo ya minister. Ugu ndĩrarĩ kuo last week nĩthiĩ tũraharagĩria program ĩrĩ no icera rĩrĩ tondũ rĩu president mathiaga kwaria ũhoro wa kwĩrwo mathiaga kũrora kana ũrĩa interest ciao ihana rĩ nĩ iraringana na mendaga na nĩgetha naguo makorwo mĩkĩte twarĩtie na andũ a thirikari gũkũ tukaria gũkũ Kenya ukaria nao kamahunga mahũri makaigũra mekate ukahunga arĩa China mũgathondeka document ĩgwĩtĩkĩrĩka ũguo ndĩkoragwo na ngarari rĩu mũcemanio ũcio ũka na maũndũ maya merĩ wa mbere nĩ ũgũka na nyamũ ĩtagwo declaration atĩ ithuĩ twĩ China na twĩ Africa mabũrũri ma Africa tũigwo ũũ icoke ũke na nyamũ ĩtagwo implementation plan ĩrĩa ĩranyita project iria ciothe cia agriculture cia trade cia infrastructure ciothe ciraini ĩrĩkũ ĩyo rĩu no njeri tũrarĩria andũ a Kenya rĩ Kenya interest itũ nĩ ĩrĩkũ kĩũngano-inĩ kĩu na mathĩna maitũ nĩ marĩkũ mathĩna maitũ nĩ atĩrĩrĩ tũtirĩ na capacity ona China ina wendo ũrĩa mũnene mũno ngoro nene tũtirĩ na capacity ya ku absorb loans kana debts tũtirĩ tondũ tũngĩ absorb more nĩ tũkaremwo nĩ kũrĩha so negotiations ĩrĩa ĩngĩkorwo nĩ ũrĩa tũkũ absorb more tũtekũhutia economy itũ na tũtuĩka affected meaning wako tũragĩrwo kũrĩha na mĩaka ĩrĩ tũrĩha na mĩaka 10 kana 20 nicio consortium ndio tura explore todo tũngĩrega kũruta rĩrio duka moja ikinye marava that is a wasted investment profitability ya reri ikoragwo ikire kilomita 1,000 below 1,000 iyo ni luxury ndakwanda ihwa handu it's not useful at all no gerie ku imagine reri no yakuma Nairobi ginya Mombasa ndũngĩona kuona tigiti within a month no nginya book before uguo holiday na demand nene muno tageria gwĩciria rĩu andũ akuma na kũrĩa rũgũrũ mũndũ kuma marava kũrĩa border ya Tanzania ya Uganda gũkũ ũguo reri ĩkoragwo ĩyĩkĩte atĩa ĩyũrĩte makĩria rĩu reri yumaga Mombasa ĩyũrĩte indo iria tũgũrĩte ĩgacoka empty tondũ tũtirĩ na indo nyingĩ tondũ indo ciumaga na kũrĩa west uguo tũtirahota kuoya indo iria ciumĩte kũrĩa Rift Valley Nyanza Western Uganda, Western Congo, tutirahota kuoya nĩgetha reri yũkĩte ĩyũrĩte uguo for Kenya iyo nĩ priority keri turi na mafarafara
twambiririe gwaka na nĩ maingĩ mũno twĩ barabara for example ino ya kuma ha Juo College ya kuma Nairobi nginya Mau Summit yo yagi gũkwerĩkĩte twĩna barabara ya kuma Lamu gũka Isiolo highway yo ya kũnyitithania nĩgetha coke nyite Mwĩingĩ nĩgetha nyite Thika lapset yeko hau lapset ya kĩambĩrĩria Lamu okay port nĩ yakirwo ona Ethiopians nĩ mara importire fertilizer yao ya mbere ya kũrĩma southern part of Ethiopia kuma 60,000 tons cirokĩra port ĩrĩkũ no iragera barabara ya Maramu rura barabara yo nĩ yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo rami na nĩ yambĩrĩirio gwĩkĩrwo rami nginya Garissa rĩu tũkĩaria nĩ hĩndĩ ĩrakwo no mbeca cia gwaka barabara ĩyo rĩ nĩ ciatuĩtwo mbere no itiũkĩte no nginya rĩu ũhoro ũcio ũkĩrorwo na njĩra nguhĩ ithuĩ nĩ tũkwenda to up our energy nĩ ũkuona Tanzania mena energy ya kũigana ũguo maka mũgithi wao ũrathiĩ na electric wa thitima no ithuĩ witũ tũngĩkĩra thitima nyũmba ciothe nĩ ciahora thitima tondũ ka production gaitũ nĩ kanini ũguo mũgithi witũ ũgathiĩ na diesel no wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na thitima at 160 kilometers per hour rĩu witũ ũrathiĩ na 120 kilometers per hour maximum na wa America ũgathiĩ na 80 kilometers per hour wa Tanzania ũrathiĩ na 120 kilometers per hour ya mũrigo 160 kilometers per hour wa gũkua andũ rĩu nĩ wona cio mambĩrĩria gũteng'era mbere itũ rĩu nĩ ũndũ ũcio na yao yarĩ ya raithi gũkĩra itũ aca nĩ kuga atĩa ta rĩu Ethiopia nĩ makire wao na raithi tuge wao nĩ makire na raithi na makire nĩ ũndũ raithi wakire tondũ mĩgũnda yothe nĩ ya thirikari gũtirĩ mũndũ ũrakompensatwo gũtirĩ mũndũ ũrarĩrio no nao rĩ wao ũthiaga na kilomita 40 kilometers per hour na nĩ wa thitima tondũ andũ acio mararũa kũu mathiaga makamunya reri kanyamũ mũgithi ũgwe makamunya rĩu nĩgetha ensure mũgithi ndũngĩgwa rĩ ũgathiĩ at 40 kilometer per hour ũkĩraga hau yes nĩ magĩcekaga kareri nĩ njega andũ mena mathĩna mao gũkũ Kenya twĩna thayũ ũguo gũtirĩ mũgithi witũ nĩ ũgũthiĩ ũtena kĩ no kũu ndũngĩthiĩ kuma Djibouti nginya Addis Ababa na njĩra nguhĩ tũroiga icera rĩrĩ rĩa president na ũrĩa rĩbangĩtwo nĩ rĩgũkorwo na benefit nyingĩ mũno harĩ bũrũri ũyũ witũ na njĩra ĩgiĩ kũrĩkia project iria itathirĩte particular cia infrastructure gũcoka kũrĩkia gwetha biashara na huria biashara no nĩ wagweta ũhoro wa Raila na ũrĩa athiĩte kũu gwĩciria Raila nĩ ũrĩa ararĩ chairman wa infrastructure kũrĩ African Union atanacoka gũka kũrũĩra gĩtĩ kĩa rais gũkũ ũguo ena interest cia mũthemba ũcio na kerĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩũngano kĩrĩa kĩnene mũno tiga African Union kĩrĩa kĩrehaga African governments together tondũ ũngĩrora kĩa 2018 tondũ nĩkĩo kĩarĩ Beijing hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kĩũngano kĩrĩa gũtirĩ kĩũngano kĩngĩ nginya even the United Nations kĩatendagwo nĩ African presidents gũkĩra kĩrĩkũ gĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ marahutia maũndũ marĩa matũhutĩtie korwo Mheshimiwa wa Ngunjiri nĩwe president wa bũrũri ũyũ angĩrĩ kuo tondũ nĩ arenda barabara cia iria ciothe orotete ciĩkwatia na kũrĩ ciakwo no rĩu wathiĩ na gũkũ rũgũrũ tũthiaga rũgũrũ rĩ west nĩ megũkwĩrwo indo na maũndũ maingĩ nĩ mekwario ma bata no barabara itikarĩka tondũ barabara ĩno ya kuma Mombatha nginya Nairobi nĩ twerirwo nĩ Trump hĩndĩ ĩrĩa Uhuru athire state visit nĩ kũririkana state visit yes tũkĩrwo nĩ gũkorwo Juo College nginya ũmũthĩ nĩ ũndũ tũrathire rĩngĩ Ruto nĩ arathire state visit na akĩarĩrĩrwo nĩ gũkorwo Juo College negwakwo na PPP basis private public partnership rĩu na tũtirĩ tũrona the breaking of the ground yakwa barabara ĩrĩkũ ĩyo no ũrĩa ũkwĩranĩrwo kũu agĩkinya gũkũ ground nĩ broken difference yũkagĩra rĩrĩa tondũ China ihenya mũno atĩ kĩrĩa makwĩrĩra ũkĩroka rũciũ rũcinĩ no aya angĩ mena maũndũ mangĩ makururanĩtie tondũ harĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ feasibility studies upon studies na studies on studies no nyamũ icio nũguhe mũhano mwega nĩ African Union headquarter headquarter yaheirwo bũrũri ũmwe wa Europe ũrĩa wĩ mbere mũno yake
na mbeca ikigwo kando ici nĩ cigwa kaki headquarter no ya African Union mwaka wa mbere wa keri wa gatatu twaheagwo report ya level ya mai na arukarinite ya mai kana cuma na ikabutha kana itikabutha macio nimo tukairwo tiri kana ni unyitanite wega kana ti unyitanite ya gatatu mukarero feasibility no maundu macio mothe mundu gwiciria ni president wa South Africa Jacob Zuma akiuria tiriri turathomithio maundu matatu toi thirikari citu tika feasibility study bũrũri wetagwo Ethiopia ni hindu ũmbo nĩ ngai ati o matikite feasibility makamenya maundu maya makira mutongoria uria wari kuwetagwo Jinping wa Gabon thie warie na andu a China o mere makenya muriku mwaka ucio kuma mugambo ucio mwaka ucio gi African Union ndio gacamanirie kwa United Nations uria twatwire tucamanagia yacamanirie headquarter yayo in 1 year nyumba nĩ yarĩkĩte. It is the best nginya gukira ya UN headquarter kũrĩa New York. It is the best nĩ waki tondu nĩ mahotete go streamline utongoria wao na biashara ciao tondu biashara itirathie contrary to the state matutonyagirira siasa na maundu mangi mundu wa biashara aciaragwo wa biashara tanu ni ndi muthomi right tutige karahandu na mundu gwitu wa ngujiri twambirie kwaria kagwanja mweri mwaka wa make profit yake na kiuria kiu ndangijuria tondu niyo ni ndikoragwo ngika biashara cia muthemba riku no guku gwitu ni tofauti ni ngorora tukombe twakwa no konde gatuka handu uguo na demo na no getukania ti kuri uguthie ara mone kama wangu njire ni ukota no oyo so gwetira kagweje ugo kagweje akigwari na regi odeithagia gatukage nake guku iciniro no mundu wa kundeithagia no da no gweciria ule problem no igo maundu mau enamo. Can you get that knowledge? Ndugikore nayo. Ndikode nayo. Tado yo na ini yake. Ya knowledge. O mundu kuri uri arathimie. Kuri uri arathi. No maundu mau ri. Nimo urona tukiaga kuheana priorities cia maundu maitu ma thirikari ni guku. Arota kagwaje yu marathi kukuruta mara mau. No guku ri. Tutiramune na value. But I'm telling you that knowledge. Aigwa kigali that knowledge. Tau kono we kwa energy ri. Ta ministry. Mundu matugirira ngone mana na muno makedia. We should not waste him. But you to three assessment yo. Mundu matwekaga ri we umeteko, one mugikuyu, we umeteko. Nigetha nani survive the president, rekadehe andu aya haha, rekadehe andu aya. Tukariganira uhoro wa economy na guthondeka bururi witu. That knowledge you cannot get in the blackboard. Muthuri ndi guthia thiete agathia agatonya akarani kinya ugoka mutoini ki. So I think that we were different. Kiuria ke wa muria kega muno. Niki gitumaga China maugondu. Immediately. Ugekika. You see, I think, and maybe I need to be corrected. But mo maige masiasa ri China ri gutiri. Na nikio kuona mabũrũri maingi muno. Tiga twathire tugithi na democracy tugithi na merengi. Mabũrũri maria mekingire ni mathia na mbere wega muno tondu gutire time ya siasa gutire riu nake ona ari umwona ngiri atiari ndangiri na bũrũri riu interest yake nene ta kingi ni ku make sure ni arathondeka bũrũri na njĩra yagĩrĩire no ithuĩ twathurana rũciũ tukambiria siasa tukambiria ukabira no horo wa ukabira njega nĩ ngũragia atĩrĩrĩ kaingĩ tondu andu aitu no menda kumenya uguo mwina yura na nina na my brother weri he andu wandikire application ni uguo ciaro mugikuyu no wandikire we kuti mundu wandikire nani tukoo tugitonyia maundu makorwa na ngai niki tondu riu ri muthuri uyu Murang'a ekuriga ku kuri uri ogiku subscribe kuri we Nyeri kuri we Embu ni ndi mugikuyu ngikora ndi Rift Valley uhoro wa kweli ukabira ri utongoria uyu twara makoma igu makari ukabira ri hozo magire kunina to tuthikisha ri jingai niki atumia kaikamba na kwiriwa na gwike na acio maikare ku ari anga maikare ku western ari anga maikare ni ngai ni twari horo wa region this region interest yayo ri ikoragwo iki na tukumateithia atia to riu ri muthuri to ngimwira atwike research ya kundu ta Turkana ri that
place is very fertile. Mono. Very fertile. Ikiteithia bũrũri ũyũ na njĩra ũtarĩ wona. Ũiguaga maĩ kũu atĩ no maĩ maingĩ atĩ no manyuo Kenya ng'ima na tũheane maĩ. Maĩ peke yake. Maguta nĩ menjirwo na makĩoneka. Ũmũthĩ ũyũ tũtingĩhota kũmenya ũhoro wa maguta macio. Na rĩu ũtũraga wega gwa atĩrĩrĩ. Ithuĩ menjwo gũkũ nĩ gwitũ tũkwenda percent ina anga 25% ĩkĩarĩrĩrio. Twacoka tũthi kuarĩa mahenda kĩheo toguo mũthuri ũyũ auga rĩ twĩna kĩheo gĩa gũthi kũu biacara nĩ ũndũ wa maĩ na kĩ andũ mathi marĩme tukambĩrĩria hii watu wanakuja kutoka nje wanakuja kwetu. Are you seeing? Tutie twage priority bũrũri na tuigananie tũgũra njũa ndĩrarĩ ku tuigananie kwĩ maũndũ mega tũngĩona ikamba-inĩ mega mũno. But we are always twacokanĩrwo handũ hamwe tu kũrũĩra handũ hamwe no tũkaga gũ spread. And when we shall spread toguo rĩu ogoneta kũu kĩrĩa acio kũu mũcemanio ũcio ũthiĩtwo rĩ China marĩkĩtie kwao makona gũkũ population ĩno ũrĩa kũra andũ mahana gũkũ tũkwenda ku expand. So they're expanding, that is their business. Even a booming business. Mara expand. Makarehe riba gũkũ, makarehe mũkombo gũkũ, makarehe maũndũ mothe gũkũ. You see, we on a co-extend. Ino tuti twathondeka mwithikiri. Gũkũ. Ona tuk-tuk. Tira tuk-tuk ikari mwithikiri utari maguta no tari ki. Rĩrĩ tũrageretie na hala Laikipia mũthenya ũngĩ. Getagwo Gaikia. Gaikia. G5K. BJ50. Gwĩciria mũico gũthondeka ngari na hĩndĩ ĩyo kwa kĩrĩ mĩaka mĩingĩ na ngari yarĩ njega rĩ. Nĩrĩa twathondekaga twĩhĩ yetagwo guruguru. No hĩndĩ ya kanu ndĩrĩga gũthondeka ngari yetagwo kanu. No mbere ĩyo rĩ twathondekete ngari yetagwo guruguru twĩhĩ. Yes. Guruguru yathia guruguru gũtathondekire na mũtũ wa mĩhũtĩ. Ũkegwo harĩa gatagatĩ. Nĩgetha ndũkarĩke mũno. You see, akorwo guruguru ĩyo nĩtwamĩrũmĩrĩire mũno rĩ tũgĩrĩ na ngari. Tũracoka tũkagĩa na ũiro witũ mai ma ng'ombe. Ĩyo nĩyo ngirithi. Reka ruta. Kũndũ twamĩrĩire ũguo tũthikĩkĩte ngari. No tũnetere mheshimiwa tondũ warĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ biũ gatagatĩ na nĩnjenda ngaikara ngĩkũrakaragia nĩ ũndũ wa gĩkari ndonire kĩarĩ kĩnene mũno kiumĩte haha gĩgakinya haha rĩ rĩrĩa ũronire president mena mũnini wake no mena Raila Odinga nake deputy president we gũkũ Nairobi rĩ nĩ ũrĩ ta kũrĩ kũhoreru ta kũrĩ na bata wa broad based government. You see nĩ tũkũnithirĩrĩ I cannot fight with gũkorwo kwĩna thayũ bũrũri na rĩu rĩ gũkorwo kwĩna rĩu president rĩ aracaria survival yake yone gũkorwo hau o tũrĩa nayo gũkũ rĩ no caria survival yaku ikoragwo ĩkũ tondũ ndaigua ithuĩ tũrathiĩ na kĩrĩa tũrathiĩ gũtuĩka senator ndiko tũrenda kũhoya itĩ so o mũndũ na plan yake na no makobange na no makobange tondũ ndaigua rĩrĩ ndaigua na yahingũrire wauga nĩ sako kana nĩ mahingũrire sako. You see no mwaka wĩke ũndũ wa kuonia andũ nĩgetha moke hamwe rĩu anga yakinya nĩ kũheo kana nĩ kũhoya kura rĩ andũ aya nĩ makamenya mũndũ no atũikĩrĩria nyamũ ĩrĩkũ. So kunyitana na munene gwetha rĩra na kĩna is just for survival na koya ikara na ithu ikare twina maũndũ maya tũreka mega rĩ tutige gũcoka kũiganĩra ũkabira. I don't think there's a problem, but the problem with nene nĩ atĩrĩrĩ twathiĩ Nyanza na kũu nĩ kwene na twathiĩ kwaria maũndũ mega ma kũu na development mũndũ akauma gũkũ wa haha Kikuyu kwanyu na nĩtũĩ gũtũma kwĩ mũndũ ũcio akauma haha Kimani Ichung'wa agathiĩ kũruma deputy kwene. You know those things kwene ti gwitũ nĩ kwene gacoka ngayũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ agĩthiĩ gũcogotha ũyũ na ikarĩte hau na gũtirĩ ũndũ kwĩrwo ũguo my brother ũikarĩte handũ ngũrumage kana ngũcinũra gũikarĩte mũcemanio-inĩ no kĩũria gacoka yoka atĩrĩrĩ mũnene ta nĩ gũcoka arũgame thutha wa ũguo Kimani aria rĩ ekũrega gũthondeka ũhoro ũcio nĩkĩ we Kimani gũkũ tũtinoka maũndũ marĩkũ gũkũ tuoka kũnyitana na tuoka kũruta kĩ wĩra. He should come back no rĩrĩa gũka akarũgama na agakira rĩ ũkonania atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrĩ rũrũ rwa gĩthũngũ ndiũĩ gĩthũngũ mũno who let the dogs out no rekarĩrie ngui nja. Mheshimiwa Kimani tondũ ũyũ tagwo Kimani rĩ na agwetwo ngiri
Uramuria thina uyu tuonaga tare na thina wa namba igireri uriku ito we level we elta tumuru take hurira muri kiama kimwe tigari ni ragiceri na gukurari thina munene niki ito aikoro president ni arona nirie muda twarumanaga nake twi hamwe ni asetire kidu is a president ni asetire kugatiriri riu thikiriria ni kuhanira atukona ginya Junet makiaria makugate Junet kugatiriri inyumo kugatiriri muthuri witu athia na nduma atenguo na mukamwita muganga no riu ri na ningiuga moru no twaheranira igiki atigi kugitiri kirathera ri kiri na kanyita ri ginya kwene ri niki giki kire kina thina na mugietha kura mwaturaga na kirikaniro njohero jambe njuge atiriri tondu hau no endaga muno gutheca no njuge atiriri he maundu meri hari horo wa rika no ithina kagwanja ri ona agikwa na mbeca cigana ri you know he has no problem ona ndukimenya ona ndakenya kathi ngari kana ke he has no problem he is no problem no riu ri rika riri nyinyi he maundu meri mamathinagia na maundu mau niko gutara ona no we urugwe okire muthuri ndigwita mwanake tona wangurira maitho nigetha umenye uria ngugujokeria ndakuhe gitio muthuri we nduri mwanake no riu ri he maundu meri mathinagia andu aingi na nikabira aku ciothe makiri andu anyinyi madaraka mangi ukamahaice cenjia ngathe ya guikuruka mbeca cigioka ihaice cenjia ngathe ya guikuruka no ngehaica nacio wahaica na madaraka no wahaica na mbeca you've been a very big problem tondu gacoka kuona andu aya angi na ibuku riu ratuthomera ibuku ya Ngai yugite atiriri Ngai ndangikuhe mbeca unyaririe andu ake Ngai ndangikuhe utongoria unyaririe andu ake I wish andu aya no maigua guo tondu riu ri kiria marona ho ri ni mbeca kamana akanywa gitwo ndinde nyorori he is a mature person now ndikuona riu haro icio ni hereire ndekwenda neberia kwehera haro ni riku by the way kuria muciiri they did record ya development yake it's very high very high for the mashukuru the first constituency wekira tiles thukuru ciothe cia constituency constituency yake yothe he concentrates ketwari horo wa ciama na tofauti ona hindi iria ithuĩ turari na guku nake ari UDA ndindi tondu tuikarite forum nyingi muno nake development focus yake ndiana ya mundu ungi he is very focused no gukotwa hanini ri tiwe constituency ya mbere ni ni okay gwikira tiles ri na gwaka makorofa ri magwiti ni ni ndari mbere no ne mwana wakwa na ndi muthuri ni ri ni arika inini ri ni akite wega and he is doing very well in that kind of no you can't kugathomete kuma kuri we you see we ni betu ebunge ri na muthuri ni oyiri andu ni mokaga benchmarking yes korora guko kureko ati and I can say I'll give you that ndako gweteje kaide ndako dane ngumuhe CD omuone the best that chukuru cia kwanja kitenginya gorofa ithatu gorofa inya ndekera Facebook ina no makauga ngujira tura ichi ni chukuru nano nimekawara hura bishaka turehera and it is schools ginya primary ni gorofa na konyuki kigwa ni kuinamu cia gwate go save migunda ndo ko ndroria ndo ona ni gutaha ugi kuito ti kuinamu no ne njue ni muthuri urenda kuhura ni rauga kuinamu ri na guikorokeriru ri ne njue kororeti horo urenda kuga ni nie no guikororeti wito ne guthaka muno utiana kwao no ndagakure kuria ruri rwao ni gwaga guturehera kwara eu gwere atiriri I think it's good if it's possible that ituria thuri ugo tuhana ri kwa advice yana kai tumaroka nyinyi ro tareja uri to kwa young people who are coming no ni ngiti guthi kurumana niguo rigana ati okuruma deputy karete uguo ukamwira maundu maria mothe ukomwira na no ndike nda find out na no ndioka kwaria job menye you see ongo ni maundu ma para makiri kuri andu mahetwo milioni magana meri para cigana ithano iyo ni bilioni imwe iyo ni mundu umwe na constituency imwe no itigathi kuniga kakamirwo ki ya gitio gitikugiria gagwaja witu uthie mbere tani we no kigeria gukuniku ono gwana geria gukuniku ona kwa kuheo kura na kwa kuheo ki ndungithikika tondu ciiko ciaku ni iraria
uria we uhana na ndungiona ni undu ungi utahana koguo ni tukuhe andu aitu ri metikire bara te yo tumicokie mucii bara ya nyumba ri igukari bara ya nja igukari to ba gutiga mucii tugathi bara yake bara ya nja na nigetha tutiane na riu kangure ithuothe kagwe itu twina thina tondu kiria tuhuragirwo ithui twi nyumba itu ti kindu kingi ni kio ona wero handu hari mahiga no guthi na ukaukurie muikundo kamuna hari urogi age guthie hari andu ni moraga gwo age guthie no bora amenya he biashara na ne guciara kindu iyo bara ni tuhuragwo no riu tukihuragwo ri kwi bara yuka kuguna kagwaja itu ino bara yukite kuguna no ni ka kuguna ri tareke ndimuria tiriri tukagia dekora muri twitaga Gikuyu ati tucoke haria ruwi rwari haria maundu mari o Friday ni ngoragwo haha tukeriria ciegie unduire ati kihe gitingiarumire mwanake ndangiacinurire muthuri kairetu gatingiacinurire muiretu na muiretu ndangiacinurire mutumia no riu ri dekora mututiri nayo tondu o mundu wothe okira nenda kuonania we ni ndegwa ndui kugu tukarumana uria mundu ekwenda gutire kwaga uguo tondu no ngikorwo ungirora ruru-ini ri kuria kwina mburi na ng'ombe ri muikanio ndwaga tondu siasa ni ikoragwo na muikanio na kindu kiria kia bata ni maundu maria mamwigie mabata maria magirirwo gukorwo makirora micii yanyu matura manyu macio nimo mataringagwo itheru na utongoria wa haria rugongo tondu Mugikuyu ari na concept etagwo muthegi concept ya muthegi ugiuka na noguo ukora we kanitha bishop anyita muthegi wake arugama naguo gutiri mundu ungikorwo akiaria uguo order ni koretwo ho kana ni agirwo gukorwo iho no ndiwe kana no ithue ta Gikuyu ni ithue twaringirwo bare ya nene muno ya mukoroni tondu wathie Nyanza gutiri maundu maya wathie ginya Rift Valley Mheshimiwa Ruto duka na nikeragia muno kwandika gina ringi ndia nguona kamweke kamwira Ruto ndari hau ni undu wake ari hau ni undu wake amakiria kimutwarite ku kia nyumba yake tondu arutirwo kuma na kuria thi ni andu acio merutire indo icio ena cio na maundu maria mothe ekite akitwo ni andu ake ahora uguo na waigua kwina muikaikanio kaigua ucio ne aroigiri uguo ne arekiri uguo gutiagaga muikaikanio ucio no maundu maria fundamental ma ruriri tukarora tariu ari handu ndirarira na ndiraria ndu wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ndiramwira ndagatwire tunyitane unity tondu unity ria ya fata muno kana ikoragwo iguru muno ni ya miito igithie gutua bengi tondu everything is at stake dakwari kire tuguthia gutua ni gikagairwo mutumia wakwa makoragwo na unity party njega muno miito no batire ne akora strategy ni muno ginya deu ake twagaya nari tukagana na ugirathwo ri ithue tuhonokeri gacunje gaka ni gagatwarwo mutumia waku na ciana ciaku makabanga yothe karika magiukira uguo guthi gutua bengi makoragwo mari kindu kimwe na mathia ta macini gutiri mundu ngikata uyu wagwa makoya mushinga wake magathi kuria marathi uroge katia nikira kiratuma magie na unity tondu mari kiria maretha na ithue gutwambiririe game itu kuma hau kiria turenda niki tondu na 2027 ithuĩ tuge tutikwenda rais as long as kira turenda ni turege katia kia hinga na kira turenda ni tuwi tondu ithuĩ no ithuĩ rurire ruria rwina ciana ciena degree ciana ithatu mucio mwe wina masters ugie na graduate ya law ugie na undergraduate ya medicine nyumba mwe na ciana icio ciokiraga kiroko ndari mutumia muthuri urangorire kangari araikara thutha wakwa hari ndiraikara giti uria tukiiga gwatongoria na hau aroka arahera anjira nie gwakwa ungikwa no undeithie unjoere kamwe tu amurika ina igana nawe aranjira ciakwa ni icio ni ithatu no ria riwa kana areka diploma na gutirio no mwe wira riu no igwa haria turi riu iyo ni agenda
mheshimiwa Rigathi a unite andu on the basis ya interest citu tutika unite andu ni undu wa hatred ya aria angi kana uria meigite kana uria marefanga ugicokorore bica mwena uria ungi Raila Odinga organizaga ndi okay no on the basis of interest uguo magethi kurwira giti maruragira giti kia rais nigetha makaheo iti matuike ma ministers ma PSs mahotwo magacokanirira makoiga tugutonya thirikari na kiria tukuheo mari hamwe na matire macererwo kuma 1994 mujarua ndari akorwo tari thirikari-ini either na cooperation igokegetwaga alliance igokegetwaga accord igetwo Rainbow oreretwo no mujarua ndari agaki thirikari-ini wathi United Nations nio maiyire kuo because they're strategic diha Nairobi orore United Nations maikoire ku wathi African Union maiyire ku wathi kuria kungi na ni ithuĩ turari kundu kuriku ku oguo tuge unite on the basis ya interest citu tiure tumeneti andu tutari wigua Raila ukaigua andu thakame yambiria kuhiuha tikana na mundu rora interest citu hindi ria twaroraga interest citu ta hindi atwari na atongoria metagwa Dr. Gikonyo Kiano amaki mwithaga na kuria kwanyu na aria angi tondu amoi maritwa okuria moimite turi ciana ni twamoi ajeye mukariuki yakihika kimani tukakora mundu gwitwo Gigi Kariuki nacio they focused on our interests at that time tondu thigwo tuga guku tuhinyanite Kiamburi na muraga twaigitwo ni muthunguri tugaigwo tandu maigitwo makindeirwo kiuguri tuthathaurwo andu acio magituthathaura na tugithama na maritwa ni nyumite kundu gwitagwo Rwathia ugikinya kuria Laikipia na Nyandarua ugakura kwina Rwathia ugithi kuria kugakora kwina Rwathia tondu twathathaurirwo utongoria ucio niguo turambiria gwaka aria nao matigwo kuria matura-ini maitu ukona ni maturehera kiria indo cia gwitukuria ndiwe njega kana mwino aihura ati bururi wa Gikuyu no kutukoragwo na ng'ombe etagwo Frisian ino ina mahua meru na mairu tondu ng'ombe yo mikoraga kuria Netherlands tondu ng'ombe yo ti ng'ombe ni macini kiria wamuhe amihe niwe kwe kurutagira wamihe mahuti maigi na indo njega hata ukuhe ginya 50 liters gukurikana ura amerithia atongori tumakimenya tukuruta tumetikai turia tutarutaga iria tondu tutire na migunda minene haha ri uigirwo ng'ombe imwe igukuhe iria rigana mundu wina ruru you know meciria macio matongoria itu from an interest perspective handu ha hatred perspective ithu tuturaga no tutarenda na no turenda taboro jegadira rogia tuikirie na tugicoka no turiuria icera tariu rio twagukari kuri andu aria mararia Gikuyu giki turaria ri takwanyu tondu makorofia na makire maingiri kwira andu no marathire hi kugetha ni ma president ni agithie kwari horo igie mathire maituri no tondu kwina delegation kwina andu hi indu no maratonyire kuga atiriri niki tungiedia tondu ero tau ati ma avocado jengari gucia rita ria mbere China ni maragura avocado ci no ni bururi wa mbere China kugura avocados ni Kenya tondu maturaga maruta makorofia mao bururi witagwo Ecuador kuria Central America kana Latin America ona riu twi haha Ecuador no era supply makorofia maria maingi muno na ikorofia go China nita kiugo kia mwathani mu China ngiria gicerekia ikorofia gutinda kigana muthenya ucio tule tukoba wikiria no ikwa woka guku no uri umaga we mundu mwega tego achoka ni wako chini ni professor Peter Kagwanja tukoba na Michael Njega tukuikaria na tugicoka Njega tuko ona tugicoka na guku mucie kurania nginya no horo yigie tariu rero Kisii University wagwataga nawe 60,000 students ekaunanira kwanyu Nairobi na Kenyatta ni atetie ka ne atia no turiurania atiriri tuti hiuhaga gutetera andu aitu tariu gutire mundu uroria atiriri Inspector General mundu gwitwo Kanjari eko wa kuria gwaitu wa kuria kwanyu bethe Kanjeko Kanja tiga senate ya eugire ni amuhitukia ri niki kiraria kiria kingi ku Kanjari arehita avana tondu kiria matire maraikara thi
Like mego to buge. Ndire ra utokiria senate ya utokiria. Okay. So we are waiting for that. To wika to kwaria, to kwaria icio. Tuikirie tukicokeria kaida atari haraya. Eni tugicokereria mheshimiwa. Ndona na wahocuka. Ndahocuka. Na wakena. Okay. Professor, kau tu niguo turikie tuthie maundu maria Njenga no horo igeria alignment ida iroka ri. Ni kurari na opportunity ya ona andu aria meguku gutumira mweke ucio. Tokuga 47.4%. Tondu president ni athie nake muthuri wana kure ire nake ni athie kwiyendia iagetha giti. Biacara ta icio cia makondo na maundu mangiri ito riu China ni agita maburi mothe ma Africa ri to mathire tondu ungirwa miario muno ri ndirari horo wigi niki mugutwenderia ni ati johoro na mathire na investment ikuringana na uria muragura ngari riu ndungirwa horo makirehe ngari electric ri mararwa na Japan mararwa na maburi ma Europe riu bakauga he na ithuire tukuohia ni murenda mwikira mawatho makugiria hihi ngari ta ici we nayo no guke ici ingi ndio aciona guku andu itu nao ni mabatie kuhiga mbere twambe tugie atiriri wamba gugathoma ruhuho kuria roima na kuria rurorete na nigetha ukahota kwibanga na njira iriku ndege iria thia na ihenya muno ikanyihia mathaa ma thabari niria thiaga na ruhuho uria ruthiete timothiete tondu iguthie tindikitwo ruo wakwa guthia na ithaa rimwe gathi na kirenda kadhaa riu ri muvumo wa mbere kuma 2015 ndia China na Africa macamanirie kula Johannesburg tukiheo bilioni 60 cia dola tugicoka tugicamania China 2018 tukiheo nayo budget ingi ya 60 billion as a continent bezicu ciatukanirwo ciere nyingi kuri iria ciahetwo Europe ni America hedi ya Marshall Plan ni beca cia ukohomora piu nyingi warora continent yothe kihana tari mwako wikuo tondu China kuri Ethiopia maraka kuma Djibouti marorete Addis Ababa guku turakareria batete oguo Tanzania makiambiriria ciao South Africa makiambiriria ciao Angola makiambiriria kuma kuruta urupito maigirete na thiini demu ikiambiriria gwakwo no tukigie na thina wa capacity ya ku absorb beca iriku tondu beca nyingi cia cio itiari cia maruni ciari cia capacity building nigu muthe ndirani yo ha turugamite ha ndina PhD PhD cia China iria ndwarite China yes na aria tondu ni atakere nguna kana haha aciere marathomera gwa kwa office na makarihwo na mari mwaka wa gatatu marihagwo na mathomithagio na marathomo tuku tondu magigithina kuria ni gwaga andu akundutira wira no ndina ngiana mari kundu kuriku ndiagite andu kindu ta 12 kana 20 already mari kuria kuma kuria ugwikati na ugicokorere thirikari nayo ndiagite andu 1,000 kana uguo aria marathoma reru iki reru training technical training tuthiete nginya turi computer ini ino etagwo nuclear technology nyamu icio cia energy Kenyans nio mayuire kundu kuriku ni marathoma ndirakwira uhoro wa guthoma I'm telling you ate umuthi ni nginya nuclear science umuthi China niyo destination iria nene muno ya ruto last year France niyo yari nene muno tondu France na colony cia no manyitanite riu ucio no athira ona French na marorete na kundu kuriku ni undu wa nyamu weta capacity building tondu beca ni ciaigirwo scholarship ro kayo na beca tukoiga atiriri kamweke riu kare gatigarite nika ire etagwo business to business interaction state to state ni gathira uga partnership partnership ire tigarite ti thirikari gwa thirikari ni kambuni gwa kambuni andu kwa andu na niho ithuĩ Kenya twagĩrĩirwo kuoya kamweke kau twambĩrĩrie kũrora biacara na andũ aitũ nĩ mareka ũguo tondũ tũrathira ingĩ mũno ndege-inĩ ukona tau ndege ĩrĩa ĩroima Nairobi ĩgathiĩ taũni ĩtagwo Changsha tondũ ĩrathiĩ na mathaa 9 non stop ndege ĩyo ũrathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ tũiyũire kũu
andu aria angi ugathi ugakora kuria wako ni embassy itu ina andu very conscious tandu hindi ndirari ku turanyitire mu China urio investite ha Eastern Industrial Zone aria makite industrial parks Ethiopia etagwo Zulu ena becheria nyingi muno tondu arageria ku explore guthie Tanzania kaundu turarikania ni akuhota kurehe industrial park ya makiria bilioni $10 ndu kuriku industrial park industrial city na nicio China makoretwo magiaka kundu gwitagwo Yiwu Zhejiang ugakora ru makoraga handu furugita na ikuru kuria gutari kindu makabili ya hau hagakwo town utari wona mendaga mugunda no mugunda mendaga mugunda cio uga transform ugatuika mawira makaingä muno riu aratanya ati 1.5 million employees direct kuma city yo nego akwo within a period of 7 years igitikirika so if that thing was to be agreed upon kana maundu macio makirorwo tondu mo mafuri maria mangi ma Africa marathi marorete Rwanda nirathie na mbere ni munene wao kuorota karinga agathie na mbere haria hangi Egypt umuthi iraizite urio tari wona tondu marakire town the new Cairo new Cairo na ere haria next Red Sea haria Musa akiragira hau riu ni tourist city utari wona oguo tuina mieke minene muno ya biashara kuria gwitu Murang'a na party ya Kiambu na mwena uria wa Nyeri kuria makorofia makuraga particularly uthaya miene yothe twagirirwo kuhanda matunda maria the best na market yo tuthingeiuria in the next 100 years tondu andu acio ni mendete makorofia andu a Asia generally particularly Eastern Asia yo beitwe nayo hari giturero ya cai omi ya sukari uyu ukoragwo na mucamo no nduri ururu wetagwo Latvia na makuraga ta maigoya karanga thondekaga sugar beet na niwe rathondeka soda cia Coca-Cola iro igwete ndina sukari sukari ici niguo rathondeka na no onongiaga mugunda no mehande ta mahua gwaku nyumba thiurukite as long as ni twebanga na twabangwo ni atongoria itu uria tugusapurwo kweriku iyo hari ndo nyingi nyama ni twagire na agreement kidu na 2018 legacy imwe ya Uhuru ni kugia na agreement na China ya commodities iria tukwendia nyama cia ng'ombe muno na cia nginya cia mburi mucaina ndari kiria discrimination ya irio kuma kianda nginya rugongo maria irio tofauti nginya ndinoho kuiwa ndinoho ni tikiria guko muno Africa Ivory Coast ndikiria no wako ni kuria Philippines ngui ni iracagio no China matire ya ngui mwena wa kenda ni mekuria aria mari kianda piu tondu cultures different cultures uria mebangite ndu ya America ndugiria mburi United States mburi ni pet no ngiko kiria mburi ni watakwe oherwo ukoro githinja gwaku githinja mburi muthinjaga mburi ni jenga ndio ndagagithinja acia ukoro na no nginya kuona marua mundu specific na idwa na mundu specific uria guka uthinja niguo ndigathinjwo in an inhumane way na ndigakorwo i pet ni kuri mburi pet ni kuri mburi isi hinguragirwo kaigu githinjwo ikiaragirio nduraigwa mutumia umwe athire athamire bũrũri wetagwo Memphis town etagwo Memphis athiaga kũ Jamaica kuhuruka to ni akura na mendaga guthi kuria kwina urugari miaka yake yothe yakoretwo na kaburi hari pet riu akiandika kagathiti-ini akiuga ena pet na ni arenda mundu ungimiiga wega uria agirwo kuigwo heo gitio heo indo iria heagwo riu nake mugikuyu ku Memphis akiuga ni akumiiga wega agiuka agitariria rio na nituriithitie mburi kuria gwitu Kenya tuciagia mikengeria igwo akimitariria cigagwo wega muthungu ucio agituika impressed ati muciaga there's a special vine mirio mikengeria igwo agimutariria no na maina shube tukaciga wega muno muthungu agikena agi sign off akau ni ndakwe na ndigukwenderia ndigũcia muthungu ucio ni akinyite Jamaica tutanyitete o mundu karurenda-ini invitation
ati henya mwe gukomera ndara aigo ya muno gocio la ati ndoba ngoima toimira kundu kuria muno tondu tani ndaikara kundu wetagwo Chicago ino de gari ni ati Chicago hano kuria mbaru twathire mathaa mutumia wakwa twi ngari-ini tondu twerirwo hari rubaru na hari taska ndu wamiona ndaikarite kindu ta miaka United States ita ndari rubaru ita ndanyua taska ndaigoro twathire mathaa manana ngari-ini kuru tukare ngikora no mbaru ni ithirire no ndiakiogire haria ngukiona na muthenya ucio wari muthenya munene muno wabata no tondu United States gutiregwo ki ndikio turayera rugano ru ati no uhote guthie mathana uone kindu tare waria so machiko China no guo kuri indo nyingi muno na ithui twagirwo ku explore thoko njogere kaundu kanini tukuragia machani ti machani ginya maria colored ginya maria colored guko tukuragia no akorenda gutwara machani thoko ya China uthiorore ora machani mao manyuaga tondu matithondeka koria ngeretha mathondeka gwikira carbon magucoka kumairia Chinese matienda China muthemba ucio mena machani magakorwo ithagu gathondekwo kaundu na maria makunjagwo na mundu urathondeka machani macio githeigia guthondeka machani ma muthemba ucio kirio hakeri Bomet onguria waziri Chirchir tondu juu family yake biashara inene ya machani mwena ucio ambassador Chirchir oyo minister Chirchir ucio niwe umenyete ure mathondekagwo tondu girite China's expert magoka Bomet makoha machani macio na njira nene muno umuthi waigua ati Kenya ni export machani China ti maya maitu tuthondekaga mairu acha ni macio mohetwo kaundu na akwadwa Murang'a kana kuria kungi ni kwenda kwendia machani ku no nginya ogire expertise yo ndiwe kana nowe makoroma macungwa na candara na ndimu momithitio wega na riua is the main export ya mabũrũri mamwe tu China tondu chai ucio tai ungiho gikombe gia chai uninite miaka 10 ikoro riu riu mithiti miaka 10 ona ndungihota kuriha ni goro oguo guthoma culture yao na kiria mara consume is part of our game kuguo tweherie to ni ndenda muno tucoke haria atongoria muno tweherie utongoria wa kurumana tweherie utongoria te wa thu yaku murata wa thu yakwa ni thu yakwa no gukorwo ati ni ngurehe taru ndathi gwitu kabete ngoya andu acio marakuria ndania kuu na makorobea baya turari uhoro wa mati ukahota kurehe andu utongoria wina maendeleo ito utongoria wa kuria guthuguna ito ru haria tukinyete ri utongoria na twena gu muno gikuyu-ini tarawe ria president arathire na guku kwa Mheshimiwa Raila Odinga andu mararugama nginya ngoroba-ini kumira tondu mutongoria wao ni ingira thirikari-ini na hario kanyamu mariitemera no ithui sorry to say bure kabisa ndwirere netugirire ari undu muthuri wa gweta hana ndi twagiria kurumirira muno thina witu niki na niki twagiria gwika ugurura andu angi othe ri no na Raila Odinga thoko thire ena kiama giake ena andu ake aria kuaga andu 86 MPs no ne kota ku negotiate ogwa ugati miaka na miaka ndari kuma 1994 ndari aga ukorwe thirikari ni tawo ni wejira guthogotha na andu acio kuma miaka na miaka ari mari ithe athia kimutigira akoragwo nao matire mahurunjuka niki ni undu woguo muthuri aturati you see the end of the day atongoria ke andu ake nawe matongoretie ni monaga faida inyo ni mukometa ukabira no ukabira ucio wao ri no mateithagia tanu wathogotho eno thirikari aretirio minister igana atano Azimio ina kabila nyingi muno makiria na ciama nyingi muno makiria no atwarire ake ODM atano hari 20 aria ki thiini ati acio niyo meku deliver na no ariganwo ni AG yes
ina una doachio ina tata no wakro ha mudu ge poka mutumio eji she's a good woman uchu experience yake na qualified no le ule amanyito guole akamatonja the ndase manije na mudu mwanyaza boka omego kwa rata kwa tao amatira magituthini kuhoya maja kunjiri sisi hapana omba sasa hapana badi amewekwa kwa mafuta badi pesa kwa mafuta kotos mtoto kama kuna school fees badi kama mtu amekufa hapa badi napeleka nyumbani noigwa mena witekio cio na mamya mundu cio nake ndeko mataithia na manya ko mataithia oh yes you do it no ituri ni athuru ona kumuona ona athimo let me ask you tatwa twikire ini kimuri-ini na kimuri kia kumurika ni andu igana itwa minister me guku guo what is the value of them to us value oniki whether acio mugwanjari value oniki are marari hotiga yage ni ri yes marekete ate ni maraguteithĩtie ko ikumi turana ikumi na wekira makamu wa rais hau wako na 11 can imagine what is the value ona no mukinyire niki gitunyitaga tondo ko rucio no gakore minister na wako yakete ogwe twatonyo ni murimu ate uni ndatwika igituka muna nduke minister kana nduke hadu ministry njega riu ni uguo muna twina iha ndiketikira gwika kaundu na itwe na nilikwenda umenye utonga wakwa umite ku nyenda go surprise uria ndiraka na indo ya ndina cio no ndingenda umenye ko kaba hore bita na mundu ungi twagana ke tukugayana ri mundu ucio ri ni athie na ni ndoka kumwitira kuragata ukamwene na ndoka kumwitira koguo ri tiruri ri akua na gukura thirikari ni no ri turadora strategies mukuga mukana rais amandikite andu maigana ma yes mandikite mena andu wako matindika yes mena andu wako matindika na heki uga kenene muno makiria and that thing I will repeat it na nigucokera kuri andu tumanyite wega muno makiria intutige bara ya ukabira nituhure nituke siasa tuguteithika atia what are we going to benefit yes our interest 47% yes 0.4 yes 0.4 mothe uri bare abio manegana mathenio ni mugunda wao yes twithirikari na kwi maita mere matatu mugunda wao gutunyo magurite magathenio wa magugu ha mugunda you see mathena gione no gituraragia hana ndiritu yes ndire wathiite kwa makamu wa rais yes kagikwira ndukimwire horo wa mugunda we hana kiria kuria mathaini tondu ni andu aitu maigire shares kuna matira mareka we ngorate yatirikana gwita ororonga yes magana mugwanja atumia itu metagwo nyakenyua gacembe na kini magurire miaka iyo igaikara matire manengero nginya umuthi uyu riu ri matura mathinanagia uria matoria kwa deputy president PS wakayandika marua neno getagwo Lali Nyakenyua miaka 40 meru miaka 40 gucenjania taitu na migondo ria yakwira ya kugura migondo kau mugi ku migondo arathinio ni yakugura mugi ti yakugura na tisikimu ni migondo yao ya kwigurira no magathinio nginya umuthi na tuli okuthirika tosio warari yes tosio warari tamaka nginya tareke julia tiriri Kibaki ndari munande ari mugikuyu Uhuru ndari mukabi ai mugikuyu miaka yothe murari horo wa marigire guthondekania miaka 20 you see what we need to do now ni education yo turayo ni muthuri na twariria ya kugatiriri nitubudia ndo itwatere interest itu niki turahatikana yake turarwira ki totare ure no twari juge atiriri ni ndari thirikari ni ya Moi ni na andu akwa na scheme ni ndateithirie nginya acio Nyakenyua acio migunda iyo duruwe kwenyihia gukorwo ndi hau na tukona migunda iriku na tukona migunda iyo no ri huru atiriri umuthi uyu ri aria twina ori mareciria horo wao no matireciria horo wa mugikuyu interest na 47% ituri ni twathi bara thirikari ni na kiri niki tuguteithika we must make a structure na hau ni ogorora
abunge atu na othe no kugamba peke yake seneta atu na tani ucio wa Nyakinyua ri ndwe Nyakinyua maita meri he rali Nyakinyua na ni hari utheri wa rali acio matura moragagwo ni undu wa migunda yao na magurire kwi muthungu no hende muthungu ndathina no ni tumagura ni kugura undu cio magurite riu ukakora riri uyu Nyakinyua ri ndiatirikania naguo macenjanirie mugunda ikangiri 8 moya ketwarithia hindi yo ndiku akiuga mugunda uto nenda wiko kiandu ake kuma Kirima iguru ndikura gutire kiria Baringo moke guku thi kusurai ni kundu at least kugeremeka no ni theini muno tukara ndo twatiriri moto nya kwato goka bara ndo mukurima kwagire kugena maundu maingi na tondu mundu uraiwa muheo rari ikangiri 8 ri akigura wa ADC moi akimanengera andu ake nigetha macenjanie tai twekirie miaka 40 tai tulemete gucenjekana twatonya twazirikana na Menza Korir na MP wa Kurungai mwega muno etagwo Chiboro tugitindikana naguo maracenjania marathi maheo consent macenjania taito wagena taito yao no wagena taito yao andu aitu aria kuria Surairi maraheo consent ya subdivision aitu mathigirigiri kuheo consent ya subdivision ri makagirio ngure ya DC ngimwana wira board wenu wechia ni muheanire consent mugodo no wa no transfer subdivision consent ri urama imanike what is the problem ngimwana ko kwandika wetikie akiheana umuthi uri uri marathie kuya border iri ndaria na PS wa deputy president border iri nigetha magane mugunda MP waku wambiria kumahura governor wa gwitu wambiria kumahura ti mugunda ucio wina andu angi menda interest kabira icingi what is the interest wo uracagurwo ri uracagurwo police diki ai ko ni ukuhura kaya gikia mugo wagurite ri na tikuiyari you see those jenga muri mucio ri muthuri agwete muri mucio nugo tukwenda kurwa naguo weri no interest yaku ri uga hindi no PS teke tucoke kimunyari ndari minister wa migunda yake bake hindi no ya Uhuru no rari minister yes ukoro tiaririkana iko yakwaja akimunyari niguo enda gutunyana mugunda ucio wa bio mundu na wateithirie ri botige no tutioke magweta me no ni menda gutunyana kiria ni tikimuri ne gujurauga ni menda gutunyana mugunda mundu acokire mugunda ucio ri ni Kibaki yes okay no tukugana jenga wa Karume tukimura atiriri riu ri bio ni akua mugunda uyu ri warira settlement ndarikitie thiri muga mugunda pio wendio na niwenda kwendio nikira ni settlement Kibaki etie akiuga we ndauga mugunda uyu andu aya mbeca yutigarite mongerero mbeca icio mwethe murehe makiriha okay no kiuria gitu no subdivision kiuria gitu professor nito ne joto gwikiria ni gode one masiri oneheria miaka eno ya Ndagitari Ruto na Gachagua na deputy president 20 years ya Gikuyu wathani wa Mugikuyu witagwo Kibaki na Uhuru ngagere kwirito miguto yothe wagwetari 20 years tondu kendo rimwe maroria tiriri gitike president gikiri giake tondu agikorwo wi president no gwagweta ni Agikuyu magatite tigiti ibakagata migunda ti yako heo ri uthamaki ukiethagwo wake ayo akwira ai na ndu nanyita wega ai auga atiriri ona no twibanga na twaye gukorwo tukienda giti kia president yes gwagweta no tugie na riri interest ya itu ne guteithika atia kairira ari president kairira president yakoragwo ari wake turoiga atiriri kuma kuri ngai katombe tugie atiriri mwana aciarwo ri kuringana na uria kurerwo matifa ni atuciarire democracy twarukia tweire matifa na tugutura tumuririkanaga ni undu wa democracy no gucuka gote guteo matifa nake ni atureheire nyamu yetagwo thuti guthurana tutari na akiri tugathurana na ngoro you know you're not using the mind tukauthira ki ngoro na tutobire kwali horo wa thuti tukiambagiria andu aguthurana na meciria nigetha tumenye interest citu ni iriku tukiambiria kwali horo wa thuti riu uri kuma hindi ya matibari tukiraga tumegira thuraku duramenya thuraku icirathi kuri aki kana niki cierekeire just for the sake thuraku handu hakuga atiriri tugithurana tukenda
muci wothe wi Subukia ukorwo na mai wakorwo nduri atungiga korwo tai na thitima ni ugatwarwo gwa cibu tondu wagi gukorwo na thitima thibitari citu kana maundu maria mothe tubangite ni maya tukabanga atia uguo githie thura kunura menya kiri uragira ki kiri thura kuirathi kugira riu taturoigire tugokira tene tuthure ng'ania na turaina tugakira tene tuthure ki ng'ania gutire mundu oigire kana tuingate ng'ania gutire mundu oigire tugathura tugokira tene nigetha turimire ciana citu waririkana mugikuyu wa 1960 mugikuyu wa 1970 tondi ndikirikuo ndi mwanake munini na ari 1980s twainagira kiria turetha gwitu Murang'a tuigaga matumia atata makina tondi ndamakorera makina wega kuina wega moigaga tukweheria makuno mekire mabati no kio ni tura riothe ria cenjia tukiheria igunyu makiheria igunyu atata na cucu magiaka cia mabati tondu no mekete magitwira cumbe ne kiro cukari ne kiro na ke mundu wa thirikari ukugarura thirikari ya Kenyatta athimwo kiro riu tondu wake tondu Kenyatta ni uratuhe migunda athimwo kiro nigetha tumenye kiria turate tanu urate cukari ni kiro mugaruri thirikari athimwo kiro yani riri tutikambobiri kumuhurora uguo turone ki turate migunda iria Kenyatta aratuhe karatwethera turate macukuru maria Kenyatta aratwethera maundu maria mothe tuona hindi ya Kenyatta hau no kuigire kiro uigire Kenyatta mweno na mabataro make no cokio rore mugaruri wa thirikari mweno uriku umaigirire kiro umathime in other words turahuthira ki hakiri leo 2027 ukona tucoketio ukaigua kuri ukuga hehe rathia hana Buginaki agacoka haha koiga Raila ni aratuire maiyo tokirire tene na agituigata tene you see those kind of debates gusire 27 ile atwambe hoyo gachai no me tiwega utucambie tuna heyo gya kunywa maciaro igatire twikirie twikirie hoyo gachai mweshimwa niguo tukoro tukicokereria kahinda tari harare kari tukurania ona kurathie na be kiukiwa te miaka 20 na jega tuikara miaka 20 tondu aiko mathuranaga niki ati utheri wa arari uga kikenge rari women wagweta kiambogo wagweta wa magugu na minister wa migunda yetu ati Alice wakwa eni okay ari akagundu-ini riu nikiuria itici heagwa andu aitu ri niki gigutuma andu njenga maraheirwo ite ithano ni marakungwira ici tuheagwo 10 niki hihi aiko matarona bata gitigia president korwo kiri giake hihi aikoro himathira macio ko betigiteithia mugikuyu kana ni giko gigiaki ito ndaigua Kenyatta ugaga ati te mai riu nyitite cimamatu te kanyoni gakwa we hithe na ono ndure wakwa riu angi tuikirie tugicokeria kaida tari haratu korwo tugicokereria ikereka rito ria mwisho twina Professor Peter Kawaja na hena mwanake wetagwo Simon Macharia yumowe Simon Macharia the admin agate nyorashi iraya sante tuikirie tugicokeria kaida tari haratu thank you rajoki akulele muno ni mwageithio ni muthuri tagwo Esau Kioni wa kuria Kagere muthuri murata witu muno na joke ndumira mweke ukugeithia muthuri tagwo governor Kimanua Matangi na baadaye tutina Kimanua Matangi ageithike muno twamuhurire thimu ni kuringana na kara na kama tutinanira wiki igiri araso thena wa mai kugu na no turamucaria twamucaria na tucoke governor keri na governor ri aikorwo ina gathina tu itotigia kuri ora ni ta mai kana reke atongoria na waria me uguo twauga njenga gikoini wako to rwa mugunda ri suvirando icio ndure jeka to ni kutana kinya hau ri hari Reverend David Kibugi wa Gathuki ni arari kuria aratungata Kenya njeru na ni arathamire kanitha ungiru ni mundu very senior
na muhunjia mwaka muno Okay. Ajira ngugeithie Ndiritu. Thank you. Ona ucio ni ajira ngugeithie. Ati ona kuri urari no aheirwo ngeithi we. Na mwana kio gwitwo Tadio wa Mwaura hare Maragwa. Nake ni uga geithanie. Asante sana. Ndio guikara ngeithi cia ni mahitia wa mundu urakoithia muno. Na hari na kio Joseph Maina wa Kanore. Joseph Maina wa Kanore okuria Muranga nake no iga mugeithio muno. Asante sana. Ndekere tuko 96. Oho etumwetaga the CEO. Ajiraga ati tukacera ati menyo ria tugagikara twakineneha. Riu ri Njenga ngo tuko tugitira na thuria ni mwacira cira mwaga muno ri. Hendo mo marogia atiriri well ni kuga ati kuma ha guthira na mbere. Kwi bata Njenga wa githurano. Ekoro githurano gegathira thwa meka andu othe makoma ri thini wa thirikari. Hitu cha Njenga ti andu mo Njenga makoga atiriri. Twatho mate na broad based government ni agithondekwo na bũrũri ta wahora andu marigano ni Gen Z anake makoragwo guku anake marakorwo guku na nguo njiro guku ni kuga atia hari we ururaga Kenya to we ni uceraga Njenga tu na Ikuru Mpeketoni kuria Lamu Turkana Samburu Tana River na Naikuru ni kuga atia kiundu giki Kimani wa Ngonjiri ati Raila no aregeithio ri tondu mwakire na Moi 1997 corporation thirikari ya nusu mukate ningi handshake leo ningi broad based tuthome atia na maundu maya mandu aya ria mwisho ri tondio na kuna maundu maingi me haha ri kuri Mugikuyu Kimani athomeki ati urathie ta guria kwa Gladys wa Njenga ngiringania na Kiambu itu kana gwitu Nyeri niwe nema kwa Gladys Wanka na ngagicoka agietha muthuri wetagwo Ndiritu wa Muriithi as a consultant kumutaithiriria koguo agicoka oguo ko iria ria burarega ria uka tugithie na kula turathie mbere 2027 megure Junet bagitha kana president ya riu ri uikare tu minority no thutha miaka 3 ri gitukurora ni acia gitugutigira opposition tukai tunyitane o mungethaniro tutigere ange acio ange ni acio riu ri bisi kwe bara yuka kuguna bisi thinu atu na guori bare no ri ni turandugunika ni turahatiririo guku anga ni turekwa atia guku kwe maundu maingi muno marariririo niki tuguthoma togwa wa ihura oria bisi oru itu ithi twikagia kura tugatoka tugathi biashara indi tugatigana maundu macio tutui gutungatira kura twaikirie niki tugutungatira kura icio na njira ya muthemba uriku na riu haha ri he githomo tuguthoma ha tutigakuagirwo mutwe ni mundu twikuire mutwe wa meciria gukuirwo mutwe ni kuga atia ni gukuirwo meciria yani we ugutuika psychophone tandu we watonya ni uguteithika we wiki ni tukuwe twiciria ati kuma umuthi loud about mithiruke tuge atiriri kwe itwikagia ri ni ciaki angikorwo tuguthura mundu umwe acoka ikarethi andu aria twirie tuhure piyo ni muno ni mamuhura turutage guo gutukihurwo tia gazi naki tukimugitira twamwikira gitiini aria tahuraga acoke amoe othe moke maikarethi ri na agayanie ri ni kuonania haha ri hena uhoro wa ono toiga ni uhoro wa katiba ri no hari uhoro wina thina haha wa kwaga gukorwo tugiciria twathire hari atia wa mbere we ni we wega muno twathire coalition gentleman agreement tutia agreement twali nayo no na nyomoke wa tutia na kiama tutia na kiama hata betu kwithanirie tio kabila kanaki tungihota kunyitana urumwe witu tukunyitana ya mwe twina agenda turanyitana nigetha ri tukorwo twina namba ya ku negotiate kahua gaitu majani maitu migunda itu tuge ati twanyitana nigetha ri migunda ri andu itu othe magurire miaka na miaka 50 mithiru tayo kuri andu akwanyu memugunda kureta kaga na kuria kaya Malindi yes you see mugunda magurire besha kacio migunda hakwite tanda tujue ku magurire ni ainvedirwo besha ni turekera ati cia compensation no gakora ciekero ikaheja ku ni authority handu hana ikaronio kuria marekate kuria marenda niki tungihura tungithurana tuteithie mathina maria mabikurire kuma hingo ya Kenyatta ndukora hingo ya Kenyatta ri migunda twagire nima skimu ikiheanwo ri twakoragwo na ki
wayanagwo mugunda ukaheo ng'ombe ukaheo mburi ukaheo icembe ukaheo huma na ukarĩhwo kũhanda kĩ Pyrethrum yes ũguo ũmũthĩ ũyũ rĩ ũngĩgagia ndagĩ kũyũ rĩ ta wagweta ũhoro ũguo auga karimbo kau wĩna rĩ gwitũ Naikuru na rĩu nĩ kaunti 18 iria ihandaga Pyrethrum Mabeniko matirĩ mahũrwo in the world ũrũrũ wamo ndũrĩ wahũrwo in the world America mokaga gũthaithana Naikuru ũĩ mũtĩkeke bilioni ĩno ĩmwe mũtũhandĩre mahũa nginya magoka kwambĩrĩria natharĩ nĩgetha twĩke atĩa no nĩ yoragirwo mainaga atĩrĩrĩ rĩu hĩndĩ ĩno gwakĩrĩ irabu ciekĩragwo kũndũ protected athuri mathiĩ Saturday magoka na bunda kana mũnameo nacio magathimwo makarĩhwo cia wiki ĩyo ĩngĩ every Saturday makarĩhwo marĩhwo rĩ mokaga na mũtumia maitũ agoka na kĩondo arĩhwo mũthuri agathiĩ akamwĩra nĩkĩo kwendaga akamũgũrĩra indo ciothe akamwĩra rĩu inuka kĩmũcati inuka nĩagũrĩra indo ciothe mũgate kanyama nĩathiĩ athuri makanyua ikinya thaa 10 uga atĩrĩrĩ tũranyua kĩro ũrũnĩ wa ciana tũranyua kĩro ũrũnĩ wa ciana nĩ kwarĩhagwo bonus gaturero no nginya ũrĩkie nĩ kwarĩhagwo bonus koguo rĩ nĩ tũgĩa na interest yaku gatarĩrĩ wa mbere tũgĩa na kagui gaitũ no gakorwo kena meaning kagui nĩ kĩ nĩ kĩama tũkona kĩama gitũ no ti kĩama kĩa ũtukana kĩa ũkabira nĩ gĩa kũgitĩra andũ itũ cia na gũciragĩra kĩ ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama mbunge ũguo ari ũhoro wa mĩgũnda ĩyo ya rari na kĩrĩa ũguo ndangĩrũgama mbunge ũguo tondũ athuĩire kwene na mũruĩre kwene ndomaga rĩu ekũrũgama hau age kũheana ũguo ndakae kuonwo tondũ ena kĩama kĩene no twĩna gitu ona tũngĩthiĩ opposition nĩ tũkũrũgama tũtetere kĩ na nĩguo kugĩte tũtetere andũ aitũ tũcokie mĩgũnda cokie mathĩna ma menamo rĩu ũmũthĩ ngĩrĩkia hau rĩ civil servant na ndaugira aidu engĩnjĩka ũkona na mesi wachokire they are so worried they can do nothing ona nĩ gũthikaria we ndahota gũkorwo ngĩonekana twĩ nawe civil servant aitũ mekuo no mena heho ĩrĩa ũtarĩ wona tondũ wakacakacĩire kate tũkũma protect atĩa no maka tũthondeke structure nĩ gũka niĩ nawe twathondeka twatuĩka nĩguo tũkorwo tũgĩtire ha thĩinĩ wa cabinet Jengari portfolios are substantial wabe tuna deputy president umanyire okay wina responsibility cia reform ya kahua chai na iria among others tukachoka tukaheo CS wa mai wa interior wa public service lands and housing girigasha tourism and ICT yote maroria terere Professor Peter Kagwanja twakinya 2027 president agigoka kuria gwitu kana kwanyu Naikuru kana kuria kwanyu Metumi na mucenjie kiharo kimugite wa ihura ti ihura ne ndoi na ihura stadium ne ihura ihura cio ne mama that's my uncle rĩu agioka uga atiriri ki wa rarehe uri gwitu wewe wahota gutemuriha 47.4% ni ndamuheire ite turorania ki hihi agĩ na kuo kũrĩa arathire rĩ ite ici irathatũ nacio ikorwo gĩkũngũĩrwo mũno nĩ rũrĩrĩ rwa Njaruo gũtũkĩra tũgĩtĩka twambe tuge atĩrĩrĩ mbere tũtakwaria mĩario mĩingĩ atĩ no nginya tũgarũrĩre ikinya na kũgarũrĩra ikinya nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtige kũmũrĩka atongoria tondũ already nĩ muoga mĩaka 20 tũkoretwo na atongoria na ndũtũteithĩtie ũrĩa ithuĩ tũngĩenda gũteithĩka kana harĩa tũrĩ tũtiraigua tũteithĩkĩte kũigana keri nĩ tũkoretwo tũkĩrora no tũgũthura na no tũtegũthura na mwena witũ gakorwo wena ũrũrũ atĩ tũrenda ũyũ tũtiramwenda na ũyũ nĩ tũrenda ũhũraga biacara cia andũ tũtire twakinya harĩa kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ athiĩ ndũnyũ ũthiaga ndũnyũ kũgũra kĩrĩa ũrenda na kwendia kĩrĩa ũrenda nĩkĩ wĩnakĩo ithuĩ interest tũtire tũra focus ũguo niĩ nĩ ngwenda tũ shift debate ĩno tutigane na ũtongoria tondũ ithuĩ tũthuraga na harĩa tũkĩte tũthurĩte nginya hau tũrĩ tũkĩte 2027 tũgeka o ũrĩa twĩkaga kana tũkũgarũrĩra tondũ 2027 no nginya tũkorwo tũhana ta Gĩkũyũ kana andũ a Mount Kenya
tumenye gaka na gaka niko turenda na kana nä kä ama kana nä kä re gatåhe nä getha naguo tongoria witå wä arä re handå harä kå tondå tongoria ndå ngä kararia må ingä tondå wa karia må ingä nä å kaimwo kä kura å guo tå rari horo wa må gä kå yå wa kawaida rä u ohige na acenjie ikinya na ndoiga to nginya tå gakorwo na president tondå nä tå koretwo na ma-president maticenjetie maå ndå mamwe tå renda kä ndå kä rä a tå gakorwo nakio 2027 nä interests citå na interest citå rä o kahota gå cihingia nä twagä rwo korwo tå kä rå mä rä ra nä getha ciana citå ciume manyåmba tå kå gwetete hau ciana ithatå itarä mawä ra hota wä ndui thegio tuma na mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri twakuria no nginya tutigire ni watuika kindu twina njengana ni ndio kugeithia muno na ngogoyo wengeri twathire 19 kuria Kilifi na mauga kugeithia muno na ndikana gutige atie thena na une ndongera uria ni tugathi nake fataneta ndino ngore marojini ukandwara mucie wa muthuri aga kihuro ni mucie wako ndureke ndio ko horo kuria behind the scenes ndu eke koyo gitu thina wao kuira kunyarara na uiru ondu maigana ndio amona metha-ini mwana mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri na Professor Peter Kagwanja na derwate AFSO inya nie dikorakara AFSO inya 26 barakara mutikehie mutikare keriwa rethwe tore Kimani enda kunjika muri ona barakara ona mutikana he mucukani kamweke tonu muona twakuhe mucukani kamweke ndero kirato kiria Professor Kagwanja nakio kina buroti ruwai ndikora mugo ni umukwabere ni kudera agency mamureke ito hali adawa koira kunyarara no na beja yakora kirato kunyarara na uiru ucio niguo kithija kwa we metha-ini waine to corona na njugura wa iru kuma na inya nginya thathite cia utuko thiini wa radio Inoro hina tabarira itu aukera niguo muthenya wa rucio njega tukirio haha tukirora nguciria maundu megie ciana citå iracoka kwä maå ndå matiganäte muthenya wa Thursday kwä kindu kiretwo mpox kindu gakwiraga kwä na må rimå må ru må no wa må ru må no macio ma må tå gakorwo twä namo rä u njengarä no rå cio ngatho nyingä må no nä ndona timu ya uga waku ä no ä rega kuona Wambui niä ndä kå rorai ngarorai na tondå ona orona mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri ndarathikä rä ria å rä a ndä roiga ndiona o ararorwo murango-ini acoka ndona ni Wambui wa Macharia haria mena mundu gwitwo Mucoki nake ena thogithi cietagwo Happy Socks ni iria ikinyaga ndira icio riu nacio icio ni kabote baita handu mukinyia thayo oiru ne muru wakomire kainio rage muru wa nyina metha-ini no oiru